Mwiroreri wakwa mwiroreri wa ceceni Inooro TV muthenya wa muthe tukunyitite ugeni guku gwa ceceni Inooro TV na nigetha tukorwo tukigia na giikaro na senator wa county ya Kirinyaga na uria ukoretwo uhigirire maundu-ini megi urimi akoretwo ari chairman wa urimi kana muikariri giti wa kamiti ya urimi bunge-ini ya Senate na tukorwo tukienda kugia na giikaro nake atwire miaka iria akorirwo ari muikariri giti wa kamiti ino maundu maria akorirwo akihingia atwire kana thirikari nene ya bururi nikite maundu maria mereire muingi kana gukinyete ku na maundu ma gukoro magithia atia. Senator karibu kwa Inooro ukorwo gitutariria maundu megie urimi na uteti makoretwo magithia atia. Nyambe njuge mbere bingo yo ona kire giatumaga muno ona ngorwo ngituo muikariri giti wa kamiti ya ngirigaca ni undu maundu aria twamba ngeinite na muno ni undu wa arimi ma bururi uyu na muno mwena wa kirima ni kuonekete kubatoni ngorogo murimi ndarutia macani kabwa musere na ndwe kindu ritarimaga ni kwari na mutaratara mwega muno no ngirika ni kwani engagement ciambiririe mwiro ni undu wa kabwa tukithikericho ni undu wa macani tuguikara nginya tuguikara thika ni undu wa andu ma makorofia makandamia guti sector nemwe itari kwambiririo no ngirora baura tibera thondeketwo ni Rigathi wa Gachagua ya deputy president tondu ni kiatuitwo arugamirira maundu ma urimi ni undu ni tuwi Kenya kindu 90% ya andu bagwa mari arimi na twambiria thabari iyo itiarikire kuria arikire tondu twambiririe no boro wa kabwa tukiambiria reforms iria wacokirio kiona immediately ciagia maciaro ngitasko gutwara coffee bill 2013 ya kurunga maundu aria mari kabwa-ini bamwe na cooperative bill niketha factory ikorwo ikibota gukorwo ikimanage wega na mbeca ikorwo ikioneka na mbi kiambiria kuoneka no tu mwena wa kabwa tugiuka mwena wa macani na tugikora macani ni mari na magoti 42 magire ni ukorwo magitinirio na mathengerio magoti ma packaging papers niketha murimi agembia undu ucio nginya muthe tire wakinyanira ungirora uboroko ni makandamia ni okite na tukaruta mikana iria agiriga kana miezi dina makoro na tukiamba kuondia kandamia yega muno riria arutirwo mikana yegicoka ungirora ko ni uboroko ni takapwa kuria twatigite tukinyite no igitu ikiriro kia arimi nginya tukago tukithii gotini ni undu wa DSS ira turamekerega kumiruta na bill igicokio DSS iyo ira arimi marimite wakorwo ni mucere ukona mucere twarikanirie uriguragwo kamba ukathira mbere ya ungi uguritwo riu tuturaga magoti-ini ni undu wa mucere ukienda kuma na nja utararibio magoti compete kana usire na mucere witu ra turimite thiini wa Kenya tukirimaga magoti maguta na tukirimaga magoti ni irio ciothe iratuma nginya ndawa na fertilizer gukorwo tugikuria mucere ungirora ko ni program iria ya fertilizer yambiririo wega muno ru ni wigwe ni yathiririire haria magega fertilizer iria yukaga onete menyekaga andu matithimagiro tiri warora maundu aria mothe tweranirio kona mothe ni mambirio makariganira wako ni deputy president uria okire deputy Kithure Kindiki ni abeiro wira wa gisiasa wira uria wanengeretwo deputy president Mugathe Rigathi wa Gachagua kurora uboro wa urimi uria wokire anengerirwo mwena wa siasa nikio uramuigua akiuga fire si fire na kuria mbere na kuria kungi koguo ni kuonania uria urimi we twetereire twecirege ni urika tutiekire na ni urigirwe riu ni turagitiganiria agenda thirikari ya Kenya Kwanza ni yatiganiria agenda iria ari kuo ya mbere ya kureta hasura na kumukira mbeca mibuko tondu wasura acio mari maga riu ni urigirwe riu tuthiete Singapore uguo ni kuga kuria twari mbere turatigire barabara yo tu barabara njeru no tutina korwo twarikia maundu twari twirire Wanjiku murimi na tukirora maundu maria thirikari ya Kenya Kwanza yakorirwo ikirira murimi kana muikari wa county ino ya Kirinyaga ni makorirwo makiuga kuhetukira njira iria twageragira cia economic block ni twakorirwo tukiheana maundu megie urimi maundu megie uthii wa na mbere maundu megie uteti maundu maya ni makoretwo magikinyanira kuringana na uria mwakoretwo mwina mibango yo na uria mwabangite ndenda kuga atiriri maundu acio ngwiciria no kumeranagirwo ni undu wa kithurano kiria giakirikuo tondu korwo maundu acio ni mekerirwo kinyikana ni undu wari wikirirwo rituri ni mangiekirwo Kirinyaga maundu aria twabanire twari na economic forum iria ari kamigua tondu ni ndakirikuo ni tugite uboro wa mucere ucio nduga ndagika ino murimi ni atiganeirio nginya barabara ni twabanite on road farms uboro wa kumupaga mucere ni twabanite ni tugite kabwa ni twagio ni extraction services ikorwo iki extendwo na tukorwo tukithondekerwo laboratory ya ni undu wa kabwa na laboratory ya kuthimaga tiri na tukorwo tugikirirwo modern factories eco purpose na food grade stainless steel kuria turiga tondu kabwa ni irio na kwoguo ni gukorwo kurwo na machato bagoria turendia kabwa na maundu acio mothe ni tugite uboro wa macani twitikirio macani mendagio direct export tuthengerio magoti ni undu wa packaging papers niketha kimunye kamugunda
kana factory ciothe cia macani tone tukoria macani Kirinyaga ikorwo ikendia macani mao ipakire wega bandu kwendagio na ngunia ya kilo 50 gutena valuation bana ta senator na mundu wa economic forum icio no njuge gutiri undu onomwe watuteithirie koguo ndengienda kuga murimi aro bari ari na tiganaga thirikari ikire undu miaka no iri mitigaru gutiri undu onomwe ndengiuga ni uthiete na mbere no kathi wega tondu murimi ndagika no gutiri murimi angekira uge ati ni arona matunda iria tuturite tuitite turari na story nene muno tugite iria ria kirima koguo karigwa atiriri ni undu uri kugitigarite urathi wega riu gwatigarire ongano iria cietagwo kazambu nuasi na kwirirwo no maundu acio mothe thirikari itakinyaniirie. Senator mwaka mugima mwaka ucio wa 2025 urona maundu ma kahua makoretwo magithia atia kuringana na ringi mibango iria mwari nayo ta thirikari murimi ni akoretwo ringi akirihwo wega na no maundu maya ni makinyaniire kana magire gukorwo magitwarithio na njira hana atia? Thirikari yacenjirie na murimi wa kabua agakorwo na ni gukoretwo kabua gakenda kubandwo muno nginya icigira thiini wa bururi no thirikari ni yacokire ikibana tambiti ria kamwana iyo na murimi wa kabua uri uri magakabua no murimi wa kabua ari magakabua agekonyorera akeenderia magacoka thirikari ndendire kuthondeka mbeca gwandu magutithia murimi uyu igakorwo nikuo irenda kumutunya mbeca ciake na nikio onire gukiretwo DSS basically reuga yendaga kura cooperatives yora cooperatives ri murimi akoragwo wiki niketha bote kurika wiki nikuo yagayanagia murimi kiungano kia cooperatives gikorwo gikiuragwo na kioragwo ni ministry ya cooperative iria yagirwo ni gukorwo igikira binya cooperative society iyo niyo gakoni na cooperative societies na koguo nguga atiriri DSS ni turona ni ribaga andu ba macani na kiriro gitiri kiathira murimi gute video ugite uri ari bagwo mbere ndarenda tondu murimi ni ye cooperative ni akuthiagire visi ni akuthiagire fertilizer riria korwo ena thine na mundu angiarireria make murimi endaga gucokio ku mundu atoi umuthi umbie cia murimi ngiura no akore chairman uri thureire no uri thirikari yendaga DSS yendaga mundu akorwo Nairobi tutoi no akoni wara cenjania mbia ni wara thondeka mbia foreign exchange murimi mbia cia kingiura itigakinyithio ringi kinyithio na undu ucio watuma murimi arusi bakubi bilioni 3 koguo ri ngenda kuga atiriri DSS iyo yendaga kuretwo ikinyagia nginya murimi gutumirwo na M-Pesa yendaga yakura kwa murimi na njokeria arimi ngatho na nikio ronire na nindatengerire kiumia kiu kiarumirie thutha tondu watho uigoti mukana abanio nginya mweri wa 5 mwaka muku ngicoka tugikara thi kamiti ndari ndugamirire ya mediation kuma Senate na National Assembly watho ucio turawithengia kwa imana koguo president ena nafasi ya guthithia murimi wa kabua na gusaina watho ucio niketha DSS itikae gugatumika ringi uru ni minister uria ukaretwo tondu kiu nikio gioka kiu nikiari kiundu kimwe gioka kuraga ngoro murimi wa kabua na kuoya mbeca cia murimi. Mwiroreri wakwa ucio niwe senator wa kaunti ya Kirinyaga no ria wakorwo agitariria maundu maria makoretwo kuo mwaka-ini ucio wa 2025 na maria matanyitwo gukorwo ku mwaka wa 2026 na macio mothe kenda wa 10 ni kwirorera uria maundu magukorwo makigariura na nigetha muikari wa kaunti ino ya Kirinyaga akorwo akimenya hari ari na guthie na mbere agukorwo ari ha. Handu-ini ha ceceni ya Inooro TV njitagwo Boni wa Thuku.